iyo ndarorire ya Murebi ndathikiririe story nyingi ciana hanika ona gwitũ muciĩ ngĩthikĩra story ĩrĩa ĩkuo ĩrĩa ndĩyoneire, my cousins, my uncles, my aunts arĩa manyuĩte no anyita auntie anyu aku ni manyuaga Tiro kado kiri undu ni manyuaga ni manyuaga muthuri ndegĩitwo so barasi ni baro jire ruothe Aduri gotikene magetia johi koma rangĩte mũtũngi Nĩndakũgeithia mũrori wakwa wa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwako wakwa nĩ tena bakoro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ ũkoretwo kĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Gũkũ ngũra nĩ kũndũ kwa bata mũno ũngĩũka ũcere hamwe na arata aku na family yaku. Na ũkorwo ũkĩona nĩ kũndũ kũrĩa kũhoreire na kũndũ kũmwe gũthaka mũno. Tũgacokia ngatho. Tũkũrehera tabarĩra cia gũgũtara, ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na kwĩna motoka gũkũ nĩ tondũ mekwenda kũruta ma stress. Na kwĩna andũ angĩ moka gũkũ nĩ tondũ wa kwenda gũkena. Nĩkĩo tuga ya positive family. Tũthikagĩrĩria andũ othe tũkamahe opportunity ya kwĩyaria. Nĩkĩo twendaga only the positive vibes nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tũkĩgacĩra. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya ũmũthĩ ndĩ na mũgeni wa mwanya mũno etagwo Johnarto Gikonyore. Nĩ ũkorwo kĩmũnyita na nĩ njũĩ you are going to be happy na nĩ gũkenera tabarĩra tũkũharĩ mũthenya ũmũthĩ. No mbere ya ndĩ mũnyitĩte gani wega ngũrikane Terrain Africa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makwendagĩria broti na njĩra ĩno. Terrain Africa nĩ endia a broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matuki Thioko mita nini tu kuma barabara ya main highway. Gũkũ nĩ kũndũ gũkũrĩte tondũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna barabara na kwĩna neighbors mokĩte gũkũ. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 ũrenderio ciringi 200,000 warĩha cash, warĩha meri 3 ũkarĩha 250, warĩha broti 4 ũkaheo broti 1 free. Wega wa kũndũ gũkũ nĩ gũkũ ũikare na family yaku, maũndũ maku mathiĩ na mbere makĩgacĩra. No tũcerere wabici-inĩ citũ kũndũ gwĩtagwo Ruiru Town, Star House, ngoroba ya 3, room 304. Anĩria na CEO wa Terrain Africa Mr. Simon kwetũkĩra 0713 64 22 21 0713 64 22 21. Terrain Africa ni kambuni yaku. Na tũgĩthiĩ na mbere warĩkia kũgũra broti nĩjue mũndũ wothe itanya na mũndũ wothe agũra broti nĩ gwaka. Prometer Limited meho makinyie kĩoneki gĩaku. Thank you so much ya kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Wĩharĩrie tũthiĩ karũgendo gaka. Thank you so much. Tũragũkũmenyithia twĩna Johnarto in the house. Karibu sana. Asante brother. Ni David. Karibu. Wangeithia rĩa kerĩ. Harĩa tũkuonwo. No ameria tena. Igatiri cia gũtiza seji. We. Maugaga sidebands. Nĩ maracienda mũno. Karibu sana the Murio family. Thank you family. Thank you my brother. Ũracokia gata mũndũ boroku. Thank you my brother. Gũtiza. Ũngĩenda gũkorwo wĩ humble. Hendo wakorwo wĩ nginya ũguo wĩnyitanĩirie rĩ. Wakorwo ũkĩoneka wĩ mũndũ good. Nĩ David. Nĩ nginya ndĩrahona kumeciria tũikara ũguo nĩ wega. Nĩ wega. Nginya andũ acio ona nginya magĩthiĩ nduka-inĩ gũkomba mũcere rĩ. Nĩ ndagũthaitha ũndeithie na kamũtu quota mũcere kilo. Gũkomba arakomba. No rĩu thĩna wa gũkomba rĩu wathiaga nduka-inĩ gũkomba.
wakora hena mundu hau na ndarauma ukamira ya bogure akora ya bogure ni David bro tirekaine kana ringi wathi gukomba ri na we no wiki duka-ini umenye duka cia gicagi ri ikoragwo aikaraga nyumba niguo twetagwo riu ri ukumwira ukagombere kana apo karu murai na thiri ungi apo ri taru hau he andu twakombaga hetagwo hawa ngireni ngituma muthenya ungi thie ngakombe maguta ma kuruga ngithie ha mundu arugamite hau ngithie ngimira wa ngireni uka akeje ngimira riu ri ngwendaga ukombithie maguta mwena mbia muthia mukuyu mwena mbia ri muthia mukuyu tirekaine meni tugeithie nigetha mafans makumenye thengi muno muroreri nie njitagwo MC Johnarto kana Johnarto Gikonyore ndi mwithaga mbere ya ngwima rikane maina maigua na nini dalilo ni ngwima kana ngwama eko edo ni ngwama ni sawa na ndi mukenu ukoro ndi haha na ndi shabiki waku muno na ni ukio turi arata miaka mingi nginya mbere ya show ino yambitie ta muthuri ndi amuri atiriri Adam etagwo Kamuigo ndamuria wi muhonoku ni ndahonokire mbere ya thi atanombo atira thi tarombo ni ahorokete karibu sana. Asante sana brother. One thing I like about you ni I can see the growth thiini waku na ni hotete kurehe comedy in a new way. Yes. So congratulations. Thank you my brother. Ni guthora makomenya ta mere niki wikaga. Ni ndi content creator. Content creator ni mundu uria thondekaga ukauma na idea ciaku ukarecord indo ugaciga hau uguo nja. So one the content creator, two the content producer. Content creator na ndauga ni thondekaga mithako ya ngerekano episodic comedy no thake muturire wa mundu fulani ngautua ugatuika comedy. Another thing content producer ni joyaga artist mundu ni actor no ndoe go create content ngamu creator content ngamu director ageka so ni ngiritagira mundu content uthondekera mundu content ngathondekera mundu content ngamwira taru hena couples aigana na thaici maraika wega muno thiini wa industry ni ngoretwo ngima no ndimagwete taru the Muiros aga gym nida mathondekagira content ciao thaici ni ngoretwo ngiwaka na Eric Mondi ni ngoretwo ngiwaka na Auntie Jemaima ni ngoretwo ngiwaka na Desagu ni ngoretwo ngiwaka na Alex Madenge Mamito ni turaruta wira nake Jackie Viki Butita na angi aingi nini gutamburite na riri ati no hote ku act na mwiritu muriri na ndwike undu na wewe amoitore ni mohe utana uga action ri ni ko na ndruti nduru no etukai hau naho hanyu hau hangere tugatigira mwathani no tutikaga maundu mangi ni tumioyaga wira gwekorwo wanengero sini ya uriri no yo kumieka ati he undu gwika mirikithire ndo tarona okay ni ukuhiuhiro tondu ndui ikorwo mwina tumikugituri nguo nini ri no akiona ni murakihutania kuo guo thiini we ni ahiuhire guku ni ahiuhire guku so ni ukora ona mwarikia ri ni ukumira bai mume wabe ohore YouTube yaku yetagwa ta because of the people that maratira me YouTube nigetha mago subscribe yetagwo Johnarto Gikonyore Johnarto Gikonyore iyo ni YouTube yakwa thiini wa social media ciothe no Johnarto Gikonyore riu kiuria kia mbere ni ndatigirie we kuria ikombe ria withi twina kindu tugetagwo Says the Fiesta Girl ikombe ni twa mihostire miaka 3 na by the way ni Kenya mbere mwire Fiesta Girl head twathakite nake this sponsor do you remember my sister no menya ndahoya goka muhikia ngukombage you remember ndaririkana ndaririkane tuna madam etagwo Beatrice hindi ni ainoro ndaririkana so tugigithia ikombe ria withi na tugikimihura miaka 3
covid igĩũka igakĩũndũ kĩrĩa yekire tũgĩthiĩ bureki hau nĩho ndaingĩrĩire thĩinĩ wa content creation no at least tondũ ndiathire bureki gĩbindi o ũguo rĩ nĩgĩakoragwo kĩna repeats cigana ũna so andũ nĩ manjĩra no tũkuonaga so repeat yekirwo thaa ici ndirĩ kuo ĩyo nĩyo ma thaa ici ndirĩ kuo thaa ici ndĩreka project ciakwa kwĩna andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra ona nĩ ndarĩ kuo na ngiuma reke ngwĩre kuma ũtukoragwo ũraigua rĩu thĩna wakwa wa kumana warĩ rĩrĩ ndabutwo kana kũndũ twakĩrũgamio rĩu arĩ gũbutwo tũgũthe tondũ nĩguo nĩguo kũrĩ Maratho ciaku rĩu ingĩenda kũigua twagambio twabutwo rĩ ũmenye repeat nĩ ciroka no iroka ndĩna cia kũrĩha nyũmba rando ndĩramwĩra nĩ twarũgamire kũu turakĩmuona TV-inĩ Santa ndĩragĩkuonire nginya nga text Susan ũrarĩ producer mũtigetie gwĩcirehe akĩona tũtirĩ wĩra so rĩu challenge yarĩ ĩyo arabu nginya expectation andũ mareciria rĩu gũkorwo wĩ TV-inĩ wĩ mũndũ wĩna mbia so ĩkoragwo yarĩ challenge nene mũno nginya rĩu gũkinya nĩ handũ arabu na rĩu twarĩ na comfort zone mũno we nĩ wĩ maũndũ ma TV nĩ ũramenya wĩna kamũcara ka mweri koguo na rĩu handũ rathiĩ ũkageithio nĩ andũ habari yenu tũkuonaga rĩu nginya wetirwo kawĩra kohikire ate cigana icio ndingĩoya niĩ ndingĩoya icio so ũkĩrĩ wĩra nĩkĩ marakwĩra mũsanii mũnene koguo rĩ nĩ yatũmĩte ngoro ngĩingĩra maica mangĩ nĩ njuga na gũkũthira kwayo rĩ nĩ kwandeithirie mũno ngoro it's a blessing nĩ yandeithirie ate blessing in disguise we keu na yego ũkũmeria rũrĩmĩ ate in disguise ndikwĩrĩga nĩ ma watigĩte ndĩkuba in disguise ndatigĩte ũkiuga no sooner but also rĩu rĩ no ima TV-inĩ but ũndũ ũmwe ũtũiga nĩ kĩrathimo rĩ can you see now what you are doing yes ndaingĩra thĩinĩ wa industry ĩno ya content creation rĩ one thing nĩ yanengerire freedom ya no hote gũthiĩ kũndũ kũrĩa ndĩrenda mathaa mothe tondũ wĩ mwandĩke rĩ nĩ contract ya rĩrĩ Saturday wĩ wao Saturday nĩguo twĩkaga mothoni nĩguo twĩkaga mohiki koguo ũrakora atĩ ũrathondeka brand no ndĩrĩ wĩra gũtirĩ wĩra ũthiaga tondũ mũthenya ũcio nĩguo rĩrĩ magoye koguo ũrathondeka brand bũrĩ so the moment ndaumire nĩ ndahotire gũkorwo ndĩna mawĩra ngĩkora rĩu ona ndoyo county data MC wa governor so nĩ yateithirie rĩu gũkorwo ndĩna more time ya gwĩka maũndũ marĩa ndĩrenda na kwĩna mbia by the way yes no kaĩ nĩ ahire ka exposure tondũ twathiaga rĩu ĩkorwo ta campaign aigua nĩtũkuonaga ikũmbĩ nĩtũkwendete ngamenya ngai ndaitu ndabutirwo wendo marona you can imagine the trauma ati andũ nĩ marakuona no we ngoro-inĩ yaku nĩ doesn't exist number 2 ningĩ rĩrĩ andũ arĩa matwĩroragĩra rĩ they think that we have a lot of money yes yes nĩ ũgwĩtĩrwo maharambĩ nĩ ũkwĩrwo he cũcũ wa ng'anya aragũthirwo nĩ nduthi na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ona kĩ ndũrĩ ona kĩ no mũndũ enda ũga pledge ũngĩgata handũ pledge cigara arakorwo ngiri 20 ũtagagĩtũma magagũtwara matigũcambie nĩ pledge aga 20,000 na ũgaikara ndũĩ wega waku no ũthiĩ ũtuĩke MC mũkanjane ũmere ndoka na service ayi nĩ pledge aga rĩu rĩ content andũ aingĩ mũno no wega tũhutia tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno matũragĩra they are so young ũngĩgatuĩka atĩ nĩ ũkumĩra nginya ũtuĩke atĩ mũndũ nĩ maramenya ũũ nĩ Johnarto Gikonyore nĩ MC Johnarto rĩ the journey ĩkoretwo ĩhana atĩa one journey no njuge yakwa nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mũndũ wĩ tũkũtũkũ kana ndĩ mũndũ mwaria mũno rĩ mwana mũburabũrĩki rĩ ndagaga mũthambia so nĩ mwana wĩkĩo so tigũburabũrĩka itita kĩo so nĩ yandeithirie ngakorwo nĩ ndĩrageria kũrora ndambire ngĩikara thĩinĩ wa board ngĩandĩka ngiuga ndĩrenda gũthiĩ na angle ĩrĩkũ ndĩrenda gũthiĩ thĩinĩ wa content creation ya comedy no ũreka irekwo nĩ Desagu irekwo nĩ Ng'ania no ingĩkinyĩra na ihenya ngĩona Desagu nĩ ingĩkĩmũkinyĩra na ihenya tondũ ena arata njũĩ so ngĩapproach arata acio ngĩmera atĩrĩ no mũnyitithanie na Desagu twaranĩrie nake twĩkinyitana na Desagu agĩtĩkĩra agĩkĩrĩ na ngoro njega tũgĩcemania nake kwĩna andũ ngĩkora industry magũthiĩ yes makuonie ndugu brother nitumie video yenye umefanya kwanza ndio aligora atomereko ni kumrequest so tugeka video nake agĩkienda
Ugikorwo nani munyaka mwega ndakire na kiheo aikiona apart from gukorwo ndi actor ndai na ka uniqueness ka I create content so ngituika asset hari added advantage so ikorwo riu nituthiaga rimwe riria blank riria blank na ndirathinga munengera ideas ero ni moto hub nataka unishutie idea ya gari sai Johnarto tuna idea gari tufanye so gikorwo ni ndiratuika asset thiini wake thiini wa career yake tauma hau uguo artist angi makiambia koni sport ukona mamito na idea akaona idea inaweza kusaidia inaweza fit na ule jamaa wanafanyanga na Desagu ule boys si tuwe na yeye so giambia uguo so dekoretwo easy na dekoretwo edito no ni tondu wa kindu kimwe ni ndamenyire kiria ndirenda. You knew what you wanted. What I want. So iyo niyo ngoretwo ngimichase. And then ni ngoragwo ndi mundu Ngai arathimite na ugi wa guthoma na riene. So ni nyenda ku. Wenda guthoma na riene. Ni ngori atiriri. Francis yoge shoot interview cia kure. Ni challenges cie koragwo nacio. Mahiga guthira so ngamenya ndirabatara mahiga meri kana ndirabatara gukorwo na backup ya mwaki. Ni challenge reko ni microphone. So ni ndathianga nda kumenya challenges cia usanii. So ndathia ndona tu pesa ngathi ngeinvesta kahora na toido tu ni challenge nyingine ukishoot na simu quality sio poa kana wathi wa shoot na camera thina ni editor ni aguthia guikaria footage ngathi online gatho mohoro wa ku edit so ndakorio na easy time ni undu wa kwenda kumenya niki gituma kindu gitigatuike kiega nigetha menya ndamenye githunguri I had an intrinsic desire I had an intrinsic uga ndaina desire yo no na desire yo ndainayo intrinsic desire reure ino ugikora riu no ndeka ati then gicoka ngiona atiri thiini wa industry ino twinayo ya githweri ri turi aingi muno arafu I'm taking too much time go translate from Kikuyu jokes to Kiswahili jokes no anyitai akorwo ni muringe ngudi nguringe ngudi ya mutwe ega sound funny lakini kuonge ngumia kichwa kwa tumbo ekora no anyita so ngiona ingirana so ngiona reke riu ri tondu gutire na andu mareka thaici comedy ya Gikuyu muno ri reke riu nyingire thiini wa content ya Gikuyu ngiambia wika na my brother itagwo Deno ndramwira ngucune Deno is your brother Deno is my brother ko last born ati niko makana ni oi ndo interview wow gosh ona sasa sister yako uga wow no karete zangi ya muthe ona papa itu ni actor ndio brother wangu koguo ri gikingira thiini wa co act na Deno that's where now Auntie Jemima spotted me. Wow Auntie Jemima agekinjoya na you also motivated me a lot thiini wa what you do ni tondu ni uramenya wega we 10 subscribers congratulations my brother we 20 congratulations yani tukoto ni nyote journey yo so ni journey rani motivate na kuona gona once you're consistent na consistency ni kindu gia bata muno so ni ageni so ndrona reke njike gutige consistent na Deno tata Auntie Jemima akinyona aikijira character ino winayo ya murevi ri ndukio tuike brother yakwa ngimenya pass iyo ni main tondu brother yake matikire nake ngikimenya riu tata riu nake akeni receive wega oguo nake agikiona mundu uyu apart from corona ya actor ona akenia na agiciria ma idea maigana ona so and then again the story yakwa I might be upcoming to people but to be honest ngoretwo ho so asamenya na mundu mature in the industry so tugakohota kuruta wira other than mundu acomoro na ku boco-ini so ikoretwo smooth na ikoretwo tough when it comes to learning thomete na riene ne kaundu kare muno twabi na kaundu kare kana ku discourage muno especially thiini wa industry no kaigwa now these I'm so down kuwak na mundu eka video akaga kuni mention na akaga kuni support taking advantage of me kunyitwo kia hinya Ngai kiu ti githungu Ngai haya kunyitwo bigwate Ngai riu ri ni tukaruta video nawe
tweka video nawe ri ugakora tokorwo he andu makauga that guy is talented, that guy is talented, that guy is talented, ugakora riu matina gweta artist ucio tweka nake, so can avoid no anyita act na mundu ri ugakora ni andu ni makenerera nire na matina mugweta muno na matina kenerera ni maybe party iyo ri yake ri ukoigwa ni anitoka ndako act nani kana eka video nani ndage push channel yako taru we wagenia muno wambie nani uitagwo atia YouTube yaku you get the kind of the support so riu ri wakora mundu ucio ri wande na suguri witaga atia ye ena fatana riri ye ni eka video nani wake ni wathira ye ni a benefit uguo so ucio gathira so support iyo ni tumaga gatuika jiguite uru another thing ni mundu gukuhuthira when aragufatara tu no were uramufatara ri ndangioneka for instance ukajira Johnarto ndenda to shoot video nawe let's say ya mugunda for instance na ndo ari marutagira mwega Train Africa ukajira to shoot video ya Train Africa itiguo na nike kwira atiriri na ninguka na tugashuti rucuke kwira atiriri hena content day nayo ndenda go feature mundu ahana ka sponsor ngakwira no okay ukajira de busy so nego feel disappointed muno oh yes but you haleni ri nduri so iyo ni disappointaga muno kana ugakora wi mwega hari andu no but when it comes to you matire wega tondu maybe maretigira that competition na ti competition ni kujengana ni gwakana so iyo ni ikoretwo iyo ni indu yana tumanjigue ndithe muno thiini wa industry ni wathi handu we MC ukageria kuriga kajoku go na andu makororete uguo magakwira Papa witũ nĩ angenagia nĩ tũĩ yanahanĩka especially ũngĩkorwo event iyo ndũnamĩharĩrĩria wega we nĩwe intro nĩ ikoragwo ya bata mũno nĩyo kila kitu kana ũkorwo hena mũndũ ũngĩ umaho ako introduce ũru nĩ ũgũkora agũkora wĩ karĩma-inĩ kana gũthiĩ kũndũ kwĩna refi ndanahũra show kũndũ kwĩna refi ngamira inyuothe nĩ mũĩ wega Uhuru Kenyatta kajuki gũbangĩte kaiwa tanengera njohi iyo so hindi oretia urahura kamstari ni hindi maretia njohi so agathi kuga horo wa Uhuru ri niki mugatheka hindi ni kajuki gũbangĩte so ndanathie kundu kwina refi ugakora rimwe ni kambata kirima-ini no ni uma ningithie hure njoki yage kwika tinyi njuga ndekomere njuga ndi muini Edugade moini ugaga good ole takajoku wega ugaga good ondo cio ni ungenagio nani nurwa hena ndimo wana kora ringi uchapite kanyamu kaigwa you know now it is aka ni kega yes thiini wa content kana thiini wa MC taru for example to event tuthiaga twa my event ma governor ri ni mangenagia muno tondu one kali gukorwo riu at least ndambia kuiyukio wega thiini wa social media ri andu ni marakorwo excited makuona so na riria wina ritwa ri taru we wina ritwa riaku ri you can say anything na andu matheke tondu niwe ni makuwi it is Francis ni Francis auga no jambe na itu ya kamera ngithiuge kindu thake uri akorigwa ai manake itikabangia athomire umona kenda ina dafu ni kini ahaire mĩario hana tia mbere ya andu wanyita so iyo gukorwo ni ndiroka wega thiini wa industry ri niratunengera easy time ya ukinengera joke yaku ri na titondu ati niwe ni tondu riu nirahewa attention ni marathikire ni kiurenda kuga so na nyura hota ugatwarithia wega na gagakinya another thing hagida na hura joke ngakena wega kana ngahura show ngakena ri ni show ya Auntie Jemima he show turekire nake ya birthday ya guka ngi-introduce thiini wa family iyo ai andu ni mathimerorere it was hilarious twathekire seti tukiremwo tugicutire ngi tukiremwo tukiuga iguthii hana uguo yani nginya nyine ya mubamba ithu ni ratukenia so iyo ni ngiuga highest highlight moment iria yanahanikira kana ndarathi ngoraga show you know some of the people your uniqueness ni riri ati no hote guchapa show na sister yaku na brother yaku na muthe how as a family na dingi muno mationanaga muthe wakwa ri ni tutukitie hindi ira inoro yambirie uguo yambirie na gibindi gitagwo Buruguto muthe yari actor wa Buruguto
koguo ri ona actor wa Buruguto ri nĩ okaga mũcinga mwĩra we hau ndona act wega ũngĩkirio ũũ so nĩ twakoragwo nĩ twarutanaga mahĩtia na akanjĩra rĩu ũtuire kuga wĩ mũcani na ndaingĩra TV-inĩ mbere yaku nĩ atĩ ũranjĩra so nĩ twakoragwo twĩna jibizano icio cia kuonania nũ mũcani rĩmwe nĩ tũikaraga ũguo mũciĩ ngaruta joke mũthee akeyũmia ndegũtheka no hĩndĩ amĩhingĩirio tingĩthekio nĩ ciana nake arutaga ake arutaga njoka akambia gũtũrorwo one nũ ũgũtheka korwo nani ndĩyũmĩtio kanja nĩ kega kau wetheka waca wewe so ithuĩ gwitũ tũkoragwo tũhana ũguo we compete who will make people laugh tũkompitaga niĩ nĩ ngũkompiti Ndeno nĩ agũkompiti Cecilia nĩ agũkompiti na Mũzai nĩ agũkompiti tũtũraga ũguo rĩu mũciĩ ũcio ũkĩhana atĩa wa comedians nĩ mũciĩ mwega tondũ everything we see nĩ comedy tarĩu niĩ ndindaga na kamera yakwa rĩrĩa ndainũka Mũrang'a nĩ tondũ no tũikare ũguo tũrĩe ga story tuge nĩ tũngĩashuti kanyamũ kau tũige kamera hau no anyita kana tuka brainstorm ideas rĩmwe tũthiaga rĩmwe twĩna mathĩ kana Mũzai tũgathiĩ handũ rũracio rĩmwe ngĩthiĩ ku MC handũ nĩ njĩra mũthee tũthiĩ aĩkorwo nĩ Mũrang'a ũkaigua rĩu akĩnjĩra atĩrĩ he mũthuri ũkagĩthũkaga tareke muone ũrĩa arathiĩ wone kana no ũthiĩ take so akona mũthuri ũcio athũka ngamĩra kau nĩ kega Mũzai nĩ ngũhũra content na character ĩyo so nĩ mũciĩ whatever we think ikoragwo content na arabu gukorwo riu niĩ ndiathire cukuru mũno ndarĩkia high school ona ndathire Nairobi ndathire Nairobi ndacoka gũthiĩ cukuru later ndacoka gũthiĩ cukuru later gũthoma maũndũ maya ma film production later na rĩu macio nĩ ndathire gwĩthomithia no rĩu mũthee rĩrĩa anjĩraga ndware campus rĩ anjĩraga thiĩ ngeke BCom ikimwira niĩ ona ndiũĩ ĩteithagia kĩ na BCom kwanja ndũramenya nĩ kĩ ndiũĩ nĩ cia ndũ so niĩ ngĩmwĩra Mũzai ni support tu ũhoro wa art hau niho ndathire Kenya National Theatre ngĩambia kũingĩra gũthaka stage play ni mani supportaga gũtirĩ matiaregaga ndũhe handũ ngĩra mũciari ndenda wega kĩndũ kana kwĩra ũcio nĩ wĩra wa wana so nĩ ma supportaga mũno tondũ nao nĩ monaga he kĩndũ tondũ menya aciari moĩ no ũtuĩkire mwarimũ na mũthee wakwa nĩ mwarimũ ohagĩra mũcibi haha arutaga wareti tarĩ sundi amĩoyaga ũũ oya wareti ũũ mĩhuko ĩgĩũkaga aikarĩte thĩ rĩ mĩhuko yũkaga ara indo jamu iria ibakia ndio kirejaga hii masikia bro so nĩ ma supportaga mũno so acio nĩo matũmĩte na ngoro ndĩ na easy time arabu rĩrĩa monire nĩ irarĩha nĩ ndambia gũthiĩ tũhaco hana comedy nĩ ĩrĩhaga you know comedy it pays no ta wĩra ũrĩa ũngĩ wa package once you package it well nĩ kũrĩha tondũ harĩa andũ aingĩ mathiaga wrong thĩinĩ wa industry ĩno nĩ rĩrĩ ũgakorwo we wĩ actor no ugaga wĩ comedian. There's difference between an actor and a comedian. A very great difference. What's the difference? And there's also a difference between a comedian and an MC. So the difference between a comedian and an actor no a feature ni comedian make a skit ituweke funny. Wanita and actor no a feature thĩinĩ wa other movies ira started funny. Sure. Nanyita ucio ni actor ucio ni gufindwa arafindwo ucio ni wa riri ucio ni wa build story na bas nyuta igurume so actor comedian kari wa kiurage riu so comedian ni arafu kwi comedian actor ni comedian taruta ni comedian and I'm still an actor so ni gwika cieri so he handu ingitiro party njiro atiriri umuthe ndugatuike funny tonda utuike muthuri give us a very serious character hiyo niyo turenda so nĩngwĩka ino na no njike comedy between an MC and a comedian he comedian ayuka ahore joke iria tumenyerete nacio no ngĩmwĩra ũmũnengera ithaa rĩmwe we nĩ wĩra wa MC MC wĩra waku ti entertain. Your job is not to entertain. Yes. Wĩra waku nĩ ku make program we to run the program. But if you are a comedian, advantage. Taru niĩ thiaga package ici. Thiaga MC, comedian na hype man. We nĩ wĩra bonete yaga. He wo. Andũ arĩa marehaga ndege marehaga mawĩra matatũ.
MC reha comedian no reha hype man ni yondu wa train mugithi so kana hini wathi ringi kundu icagi-ini ri wathi icagi-ini ukaigua muthuri gatiriri igua muthuri gatiriri mwanake ucio ararĩia mbeca icio ciothe karĩkia rũgakũrangania ndarũgamia igue ukaigua ithambu-inĩ ikwaria ithambu yaku ya microphone aba nĩ ngeithi wa kerĩ rĩu ũkaigua rĩu ũcio rĩu nĩwe arageria gũcompete na wĩra witũ so reke wĩra witũ tũrute reke tũrute wĩra witũ let people appreciate reke tũrute wĩra witũ taranda iria cireyumĩria na andũ na kũmĩki kĩndũ arabu nomia ũhiki-rĩ a wedding or a rũracio is a nĩ nyamũ ũtagũcokera so kinya mbei rĩha wega ndũgũcokera invest in that invest you know rĩu thaa ici comedy ciaku ũngiuga ciroraga maũndũ marĩkũ mũno rĩ tarĩu character ĩyo ndĩrarehe ya Mũrĩu rĩ nĩ ya that uncle that father mũthomu mũno no njohi nĩ yatũmire atuĩke mũndũ useless very right especially in Central Kenya mani waririe gĩthũngũ nĩ aheo maĩ no anyita o mũciro mũci thĩinĩ wa Central Kenya ndũraga mũndũ mũthomu nĩ arona thigũkũ maraheo soda ya Crest enda gũkua kue that's Tony so ndambire ngĩrora thĩinĩ wa every home gũtiaga mũndũ ũcio Mũrĩu mũndũ ũrĩa agiĩte andũ no nĩ mamwendete no anyita na mũndũ ũcio sober ona mwĩra nĩ arekire ũguo mani akanaga so the story of iyo ndarorire ya Mũrebi-rĩ ndathikĩrĩirie story nyingĩ cianahanĩka ona gwitũ mũciĩ ngĩthikia story ĩrĩa ĩkuo ĩrĩa ndĩyoneire my cousins my uncles my aunts arĩa manyuĩte no anyita auntie aku nĩ manyuaga ni manyuaga mũthuri ndĩngĩithwo so baracini barũnjire ruothe athuri gũtikĩrĩ magetia njohi komarangĩtwo mũtũngi Nyute nginya yothe ngĩaracirio so thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio rĩ ũgĩtũma ni come up na idea ĩyo so no ngĩrora thĩinĩ wa content iria ndĩreka rĩ andũ nĩ marauga you remind me of my dad you remind me of my uncle so nĩ ka uniqueness ndĩrokire nako ka rĩu focusaga na family and you can imagine tarĩrĩ you know mũthia gĩcagi Christmas mwathi Christmas ri o muciĩ gũtiaga akĩandĩka kĩo rĩu we hĩndĩ ĩyo ndũkĩũkĩte na agendi kuma na eri kĩongorira ndĩmi mana ngũmũhoreirie ũguo rĩu kũrĩa maitĩra kĩrunga wekĩra atĩ nĩgũkire ngoma ici tũrugĩrĩrie nyama na gĩkorwo gĩkarĩte handũ kiugaga atĩa kaĩra mũkwenda ndũngĩro wathugumaga ũrĩrĩ ndũngĩro nĩ sawa akahorerio mama nĩ sawa kahorera ũguo kaigua horeire ũguo tarori kiuta fulendo athĩrĩ tarori kiuta fulendo rara ngai ni mwako gwe inywe majolo ya magai mainywe hotikoria so gutiaga mũndũ mau na matiaga kuga mami so gutiaga mũndũ mau gutiaga bathera ndio ũrabaratũrĩra no batĩrĩ atĩrĩ Aku tibare wĩrageni. Kwenda marokora rĩu kwĩna rĩrĩ. Kwĩna acirika kanitha. Okay, tumukumia Yesu. Ndio wajiri chiaridi. Tumukumia Yesu. Ndio rakĩgeria gũkĩoya tonda na ũru. Akĩro horera na ũru. Kahorera hau ũguo. Akĩro rĩu nyina boy nĩ gũtũhoria agokĩra goods akĩro tiwe okay. So nĩ magianaga mũno so ĩyo nĩ wa ngoretwo ngĩrora
and then njekaga imaginary kana indo iria citangĩ ka story mahena mahoyagwo rĩrĩ Catholic rĩ twarikia kwamũkĩra rĩ hena mahoyagwo thutha kwamũkĩra rĩ believe kwamũkĩra wamũkĩra Kristo ngoro-inĩ yaku rĩu rĩ mũthuri gaga atĩrĩ rĩu hena mahoya mambagithia atĩrĩ no woka gwakwa na andũ makaiga nĩ Yesu Kristo woka gũthiĩ ũguo kanitha igĩrĩ atĩagĩũkire mũrevi andũ barikia kwamũkĩrithia wakĩhore icio gũkora kiuga atĩrĩrĩ no woka gwakwa nake kiuga ndioĩ Gukimenya atia ngumenya atia kora riu thina ni ukoro riu he mundu murebi na no aragucia thigara ndimenyaga andu acio thigara niki oya thigara yake ri ndesi mundu maba kwihura ngito so gukwiraga apart from iyo njikaga comedy iria ci gutuma mundu atigwa giciria kindu tangiciria tariu no njike content ya murogi ogite gwetha nyumba wiki atiko uria ungimuhando uria ungihura uria ungirega na thiri wakwa nyamba ciaku ndiciikire poster-ini cia na njuge Muganga Francis ngeragia wika maundu nginya imaginary no ngeka maundu uria ndathiite murimo ndeje cia maundu matari yani beyond this world. Na creating content is not easy. It's not easy but it becomes easy when you do it fully. Niyo ureka like haso taro ni ta hari ni ri dionaga edito tondu everything I think is content so igakorwo like it's like you can interview anyone anywhere banyita no he mundu angikwira ngai uhotaga atia no ni tondu wa riri that is all you think about interviews uhota kuria mundu kane have a sick exact atia okay. You know, that's so beautiful. You know, I love, you know, I understand what you are saying. Yes. Atugudodeka content ginya andu mamione. Yes. People need to support us. And then utire kindu iko gikiuru the investment you do thini wa content creation yaku wina ndurari ha ku edit na ndurari ha gushutira ndurari ha location ndurari ha irio ndurari ha transport maundu macio mothe ucoke ukore riu ndiri na ikaga ukoro gakaga viewership ugakua ngoro but ni ndugaga the moment ureka ona niguo njiraga any other person that aroka thini wa industry ikanyingi nigetha riria ukamenya kari ndugakorwo na pressure ya gwika muno tondu already hena nyingi maguthi kwirorera mundu ahitiri bathi yaku an example is Terence wetarwa Terence urerekire Terence uhoro wa ngamoya ri andu marona tari hindi ambia ambirie tene muno uhoro ucio wa chemical ambirie tene muno no riu hindi no riu arongereire quality kega arafu rakone timely ni hindi kwari na maundu ma wash karahiti marathire marona cio na aratuika riu boom na arahiti riu rate card ya mundu ucio tena kuma 500 ndungimuona so irateithirie muno ni akuguruka ni bio cio ni akuguruka you know sena mundu ratwirorera you know there are people who are watching us yes. Andu acio mature ringi akorwo wena taranda wona mundu ngiakwira hihi ndeithia ru mundu tocio wena taranda ungimwira iki atia upcoming artist ingimwira keep coming na njoke ngwire start with what you have by starting with what you have ni riri ino ni nyamu any encourageaga muno ungika video yo no nyandu 100 just 100 iramaanisha those are 100 people who believes in you sure. Igana ugitandu kama somo andu igana mokeri ndamacho andu ingi muno acio andu igana magwitikia na riu andu acio weka content iyo ri rucio wacokera another content matigakorwo mari igana makorwo mekindo 160 ne kuona atiri igana ri ni marashire so iramaanisha atiri if you don't stop ukorwo we consistent na wira ucio waku in the next 2-3 months wakora atiri andu ya marari 160 ri ni matuika 3000 aya matuika 3000 ri ni matuika 5000
na wakora atiri ona client uria wi hau uguo ri nyarona growth ni ara watch to they see ando ya company ici they see ni monaga atiri aya karino ina potential uguo aroka ri ni aroka yekete wega so one start with what you have ayakorwo ni ta thimu menya niki kira trend tha ici ni reels ciraria menya niki kira trend thie nakio the other thing ni riri menya ni ndo iriko citumaga content yonwo icon ta thumbnails caption good quality to trailer to teaser to gutuma video availability ya TikTok no anyita in fact na uthaisi guti mundu ngiuga ati ndai na platform iyo kwikira hau igirira exactly and then urafatara gukorwo wina you have a lot of people you call friends mere tu magushire just share for me turaga atiriri ona nyumu twendete ri reke gwira atiriri share the content isiri ugiaka video taraka wikirie umeni assist na it would cost you anything tamaka wagekira wekira group ini ria wina cio ri kuthike nduga cost atinari ona bando cia kuigire yani number 2 ri tarugo subscribe channel ini gutiki mundu ni free number 2 ri waikiria mundu content iyo ta imagine icon ukenda ukamuona hindi subscribe mukirie friends ira mundu hena mundu ni very funny yes and again you atiriri handu haweterere ngagwikirira pay bill ngwira ndina thina ri thaici ndirahota kuruta wira ri support encourage mundu uyu tondu one ndirahoya ti kuhoya ndirahoya ndirageria guku entertain we he comment ndiracemanirie nayo ngugi last week mundu arajira I was about to commit suicide I met this video maisha mako maracenjia yani mundu ucio arani encourage ati mundu ucio no akorwo kinya nakihenirie ni kwita no mundu ucio no akorwo riri ni arakinyite muico sure no akorwo ri weko dana ita ucio ndaro wa kwita you know Africans we know how to exaggerate I know tikora ko tiri ko nya ahenirie gubanga no riu iranyoni arari handu horu no mundu ucio ara smile koguo ri wira turaruta mutangitu motivate through go share tondu tu motivate go ne views iyo nema ungikira Francis tukore video ino ina 100,000 views okona you'll feel good you'll feel appreciated ni kuona kaundu ka uraruta ri tikawana ni kaundu kega so mundu cio aroka eka content yaku ndukanoge and then be original ndoge ukofia kira Francis yareka korwo we unique na njira ciaku no korwo Francis ni role model waku no riure geria kumenya ati what else can you do ere gukorwo titeke wareka be different nigetha riri you know at least mama wa Murio ni umwe yes riuri kwena event muthenya wa Sunday no congratulations thank you my brother event ni yaki event ino ni my homecoming na ni iga happen Ihura Stadium mweri 24 niyo Sunday no iga korwo hare Ihura Stadium so I give you a back history hesho dekete 2015 yetagwo Love and Laugh Festival ndamekete hare Nokras geta mamito na njuguna njugush yari na ando 1500 so gicoka gika another show ira ndamekire yetagwo Johnarto Comedy Show 2016 Nokras yokiri andu 20 15 mari itu wanyita ndakuire ngoro muno ndodo radizikiria theka tu yeja theka ngore yari na andu 15 yari andu 15 mari itu ndakuire ngoro muno but ne ndayuria ati niki giatuma andu mage guka so ne tondu ndinekira celebrities wanyita koguo niki itari ndireritwa tini mokete kuona so I had to go out there and look for a brand tondo nagatirire ninyendete my dream was to become like Churchill ndenda gutuika Churchill gahostaga andu gahostaga comedians gahostaga aini gahostaga acrobat yani gahost talent icio so ndathi Nairobi ngithie Gilan Skills ngithie no Churchill audition ngiona maundu mareko ngithie Central Comedy Noro gika stand up comedy for 1 year ngithie gika Kenge live for 1 year gika Jeff Kuria for 6 months gicoka ngithie Ikoberia wethe for 3 years ngiingira thina content creation now this is my 9th year in the industry so ni ngoretwo at least ndina umenyo haswa wa gukorwo ndiramenya industry renda ki as I push my brand now kire tuma njoke mucii tondu ndinukaga ni nyinukaga ona ira ndirari Murang'a ona Sunday ona ndi Murang'a ona Sunday ri ndari Murang'a event ya governor no riu ri
homecoming yakwa nĩ rĩrĩ nĩ ngoretwo gain box nĩ artist aingĩ mũno a Murang'a. Why don't you feature me in your content? Why don't you help me? Why don't you support me? Ono wagĩteithĩkia ndũ tũteithia tumĩre oro na ithuĩ. Ndingĩhota gũteithia mũndũ wothe. But now I'm coming back now to give them the skills I have. I'm giving them the platform. They don't need to go back to Nairobi. But tibatie gũthira Nairobi rĩu. Ndathire nĩ ũndũ wao. Rĩu ndĩna ũmenyo wothe. Rĩu nĩ ngũmuonyera mũndũ ashutaga content ona akorwo na thimũ yaku, nĩ ngũmuonyera mũndũ arekordaga, nĩ ngũmuonyera mũndũ amonetizaga, nĩ ngũmuonyera mũndũ atuĩkaga consistent, nĩ ngũmuonyera mũndũ apitchaga waragia na clients, nĩ ngũmuonyera maũndũ macio mothe. And then the government of the government ndigo tuga thirikari at large, ndikauga ya Murang'a kana ya kũndũ. Thirikari yothe ĩkoragwo focused na mĩbira na mahenya. That is naked truth. Sure. So wakora atiriri actors ri wakora mundu ta stand up comedian ri wakora mundu eka acrobat ri no athire Kenya National Theatre. But tiende ntondo matingiteithio ni tondu matiko manyitanite. So ndoka kumanyitithania hamwe, we can now form a group, we form an empire whereby not twethagia ru fund cia kuga atiriri we want to shoot a movie, we have the script, we have directors, we need money. Ni togo support like any other groups cia tumia ira sina project cia mai. So that is the dream behind Johnarto Homecoming. And being that right now I'm working with the government, na dina a good relationship with the governor, a good relationship with the Minister of Sports and Culture, that is Gashushari. Ni akuhota kujigua ngemutariria tondu riu ri aiko ni anyendete ri no nginya amenye nginyete hau niu na nginyete ri ito wende andu igano na makinye hau to support ni riu. So Homecoming igakorwo ina talent cia Murang'a iria ngeka audition Thursday ino yo muthi ndatida Thursday muthi. So twikire audition cia talent ciothe riu ciothe tuoya acio the tukuoya ni haria Sunday ni magathi go perform. Wow. Sunday. You can imagine giving them such a platform. Yes, and now that to make the things more sweeter, now ni hodare here artist akuma Nairobi. Twina Eric Omondi will be there, the president of entertainment in Africa. Twina mudogo wetu Auntie Jemima will be there. Ngoni wa Thaita Ken Wakora will be the MC. Nitugukorwo na Ngugi wa Karanja, who is my best friend, ndi kurania nake munatanyendete muno, ndi kurania nake ni anyitaga haha muno akiaririo. Nitugakorwo na Alasi, nitugakorwo na Eddie Butita, the guy who is earning more than the president right now, ni agakorwo kuo. Phyllis Mbuthia, Shiroka Awaya, Tony Young, nitugakorwo na DJ Dibul, DJ Mona size 8. Na ageigi ukigwete uyu nake igweta ni agakorwo ho nake sabe abise gakorwo eho onayo. So aya magakorwo maria riri matigakorwo ate niyo the main the main magakorwo me artist a Murang'a. Riu aya magakorwo akumonithia it is possible. It is possible, it is doable. Na ni mundu wa kawaida. Eric Omondi ni magakorwo makihurwo mbica na hau makona ni mundu. Do you know Francis he andu ngithi andu matuire maugaga no nyende makuhutio na ni thakaga nawe uguo ona ndionaga yundu he andu monaga ni undu. So the moment mundu ucio arehero Eric Omondi, the moment mundu ucio akona mama wa Murio muthenya ucio nagauga ayayaya by the way ni possible. By the way naweza kwa Eric Omondi nikafanya ABCD. So hiyo niyo Tangigo tunaweza kuwa mama Murio. By the way naweza kwa mama utamu. Ano ni mwalimu wakalaga. Guy. Yala ndatosio. Guy. Toya tatamurio. Tatamurio ni fan wa Gikonyore muno. Aragira kanjira. Ajikagira tu crypto ako. Arajira gucune. Ngamira ibesa ndukajune. So riu igakorwo event ihana uguo ikambiriria thaa 8 na igakorwo live streamed thiini wa Wega TV. Koguo igakorwo live ikambiriria kuma thaa 2 thaa 8 nginya thaa 1 cia tuko. Nini nikakorwo ndi mundu wa mbere o cause traffic Murang'a. Tondu ningeka maundu matari mono.
God ngai atuhe favor kiharo kihure na ndura mathikitwo ni njui andu aria makuonaga ni andu aingi ni ndamwitia mahoya manyu ni ndamwitia support yanyu ukai mundu ngira there are people who are watchers na ni menda go support tare yes na need ko na thina mundu go support because we are here to support each other. I agree. Mundu agenda gukinyira na ki ni nguheana namba yakwa ungienda kunjikiriria ni tondu ni rete I have spent 2 million so far 2 million so far as we are talking. And you want to support people. And I want to support people. Na icio ni mbeca imwe ni cia organizers, imwe ni cia sponsors, imwe ni mbeca ciakwa cia muhuko. So ungikorwo wi hau namba yakwa ni 0710 0710 ndoratario teithio ndirahoya 0710 938 157 namba yakwa ni 0710 938 157 hau ikire ka sound track rekara gathai aya so iyo niyo namba yakwa ekuga John Ndungu please kiria wina kio nyitirira nigetha event ine ikorwe successful and ni wega andu ni maroria kana ni andu ni magakwiyuria once you nurture the talents meguthie ku hena muini wi hau ena nyimbo ciake recordete tari ahota ku record we will help them. I have sponsors. I can also give you an opportunity to meet at availability of TikTok, availability of YouTube, availability of Facebook. Yes. So you know, muno se afatara ko ni dia triri. Toru dai sire avion to TV. To YouTube. So you can still make corona content. Yes. I don't know mirror. And you earn something. I earn something. So by the way, after TikTok, the good thing about TikTok, you don't need to have subscribers or followers. Wekira ka video how either ni ofuatete do fuatete geguthi gathiete taru TikTok raigera ka video kiboneka ko milioni imwe na kuigera ithatu tari cia cianyu cia maundu matari makanitha ri ciragithie wega fiu ciragithie mautamu andu boya video situ and we have nothing against them. by the process ni ka you don't ni ka wega muno tondu riu ri mundu na content ya kwikira haria ri you are wise no ara market yo no ni akirithie de ha ni we ha uguo so ni iraruta wira mwega good Murio Gohoro. That's so good. Yeah, na boka ni ulisoka huku ringi ni gucoka guku even after the event no toke postmortem uri event irahanaga na ndakunyita ugeni thiini wa show yakwa my brother ni njue ni urari uke na ni njue ni uguka but even ugienda guka nigetha ukionia andu aku what will be happening on that day feel free to show them feel free to show the world nigetha riri andu mone Muranga tunaweza Muranga weekend so thank you muno my brother Francis ni undu wa kunyita ugeni na ni undu wa nginya rajira detio kuriha so no njuge ngai akurathime na gwike wega mundu angenda gugufora kuno ugire andu batiga ati YouTube yaku itagwo atia YouTube yakwa njitagwo Johnarto Gikonyore Johnarto Gikonyore thiini wa Instagram njitagwo MC Johnarto thiini wa TikTok MC Johnarto Facebook Johnarto Gikonyore kogwo Johnarto Gikonyore ni Facebook na YouTube Instagram na TikTok ni MC Johnarto ni tondu apart from gukorwo ndi MC ni njikaga comedy so comedy njikaga ndi John Gikonyore MC ni Johnarto all the family the Murio family they subscribe for this man no ndiki kuuma oima guku from Murio family the Murio family thank you so much for coming and all the best ne ukagira yondo wa Ngai amen thank you wadigo guo kali thank you so much asante sana tukagucokeria ngatho cia mwanya muno ucietagwo MC Johnarto ni agwetera igongona rake muthenya wa Sunday le support tumunyitirire nigetha tumuikie mbere tondu suma itindikaga ringi na suma no rage ringi mundu ciganagira masaku ni kwihana le support tumusupport na njira nene muno nigetha gutigira maundu make mothe ni mekugacira ni njua muikia mbere maundu ni megukinyanira Train Africa meho magwikie mbere Train Africa ni endia a broti nguthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti kundu itagwo Matukithioko mita nini tu kuma barabara ya main highway guku ni kundu gukurite tondu kwina mai kwina thitima kwina barabara na kwina neighbors mokite guku broti ni cia muigana wa 50 by 100 urenderio ciringi 200 wariha cash wariha meri 3 ukariha 250 wariha broti nya ukaheo broti imwe free wega wa kundu guku ni guku uikare na family yaku maundu maku mathina mbeko makigacira no tucere wabici-ini citu kundu gwetagwo Ruiru Town Star House gorofa ya 3
room 304 anĩrĩ na CEO wa Train Africa Mr Simon kwetukira 0713 64 22 21 0713 64 22 21 Train Africa ni kambuni yaku. Thank you na warike kugura brought you gwa Prometo Limited nigetha muikie mbere nigetha maundu maku magacire. Twagucokeria ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo waku rĩu thitina mbere gĩtunengera na njĩra ya gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment tũkenaga mũno hingo ciothe. Thiĩ na wega, tiguo na wega, raria thayũ tigire kĩndũ makonana. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai enda, nĩ wega.